Rĩu Samidoh nĩarĩkĩtie kũrutĩra his fellow artist Kajai Salim na Edgar Gathenge mũkana mũrũrũ akĩmera ndegwĩtĩkĩra mamũthũkie. Samidoh akĩarĩrĩria ũhoro wa njohi akiuga aya erĩ ndegwĩtĩkĩra mathũkie mwana wa ndigwa. Samidoh rĩu arĩ we mwana wa ndigwa na ndegwĩtĩkĩra these two makorwo makĩmũthũkia na njohi, na arakorirwo akĩmarutĩra mũkana ũyũ kũgerera nenda ciake cia ũkinyanĩria, na nginya arakorwo agĩta nginya Muigai wa Njoroge akiuga atĩ kũrĩa aretagĩrwo njohi nĩ kwa Muigai wa Njoroge, mũkawa wa Muigai wa Njoroge nĩkuo Kajai Salim na Eddie Gathenge maretagĩra Samidoh njohi. No Samidoh arakorwo wa kũregana na ndeto icio. He strongly rebuked Kajai Salim na Eddie Gathenge akiuga atĩ nĩ marenda kũmũthũkia, na ona nginya aini aingĩ mũno marakorwo makĩyumĩria kũnyitanĩra na Samidoh kũregana na ndeto ici cia njohi ĩyo aretagĩrwo nĩ Kajai Salim na Eddie Gathenge. Na Samidoh took to his social media pages na gũkorwo agĩkũmithia Kajai Salim na Eddie Gathenge arata ake, no nĩ marakorirwo makĩenda kũmũthũkia makĩmwĩtĩra njohi. Samidoh akiuga atĩ kuna mtu ameniitia pombe pale kwa Muigai wa Njoroge na niliacha, but wacha niende hapo nikatae live. Kajai Salim na Eddie Gathenge mũtigũthũkia mwana wa ndigwa. Samidoh akiuga ke nĩatigire njohi, aliacha pombe, no andũ me haha a Kajai Salim na Eddie Gathenge nĩ marenda gũkorwo makĩmũcokia o hau hau aumire ha njohi, nĩ marenda gũkorwo makĩmũcokia ho makĩmwĩtĩra njohi. Na a Nyox Wakata ona nginya a Muigai marakorwo makĩyumĩria gũkorwo makĩra Samidoh it's a trap, ateng'ere mũno ndagetĩkĩre ona hanini gũkorwo agĩcokio njohi-inĩ. Nyox Wakata akiuga it's a trap, run my brother, njohi ĩgũgwĩta na marĩtwa mothe, wakinya ũregere hau nja, onyesha pombe madharau. Ona nginya Waweru ũyũ arakorwo akiuga wacha nikuje wasikupee kwa lazima. Waweru ũyũ akiuga atĩ athiĩ ahe Samidoh comfort na backup nĩgetha ndagagĩkorwo agĩtempt kũingĩra na anyue, akiuga athiĩ amũtware nĩgetha ona ndagakĩheo njohi ĩyo kĩa hinya. Na onao Eddie Gathenge na Kajai Salim mareyumĩria kuga nĩ maheni, Samidoh is lying. Eddie Gathenge akiuga nĩ maheni na ena nginya evidence. Ona Kajai Salim akiuga kuja utoe testimony vile kumeenda. Kajai akiuga there is more to the story. Na ona nginya Muigai wa Njoroge ũrĩa gwake arĩkuo kũretanagĩrwo njohi onake arakorwo wa kwĩyumĩria na kuga nĩamũkĩra Samidoh, the new Samidoh ũcio ũtigĩte njohi, akiuga nĩamwamũkĩra na moko merĩ, akiuga nĩndakwamũkĩra na moko merĩ njĩkĩre ũira nĩ warega. Na onake Biti wa Maitha akiuga nĩguo ciana citũ itikanamĩkore, atĩ nĩguo ciana citũ citikanakore njohi. Ona Karango wa Mũraya akiuga mwana wa ndigwa ndũkanyue rĩngĩ, ũmenye ndĩatũraga ndĩatũraga mĩhaka. Onake Karango agĩ support a decision ĩno ya Samidoh ya gũtigana na njohi. Na Samidoh agakiuga atĩ aya erĩ Kajai Salim na Eddie Gathenge nĩo marenda kũmũcokia njohi-inĩ tondũ ke nĩatigire njohi. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.